Nega muno nidu waguthie na mbere guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa aramithi hĩndĩ icio tuko tugithie thibitarĩ tukarora maũndũ marĩa marakugia wewe mwĩroreri na ona ithuĩ no tugiagwo no turwaraga na ithuĩ tukaiga tutitwaraga nigetha tukamenya ũrĩa tũngĩhota gũcaria kĩhonia kĩa mĩrimũ ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ tũrohoro wa mũrimũ wa cukari ũkoretwo ũkĩgia andũ aingĩ mũno na ndũracagũra ũroya andũ akũrũ andũ anini na nginya ciana na ndũrĩ na mũthutũkanio na macio mothe tũgũkorora mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio twina ndagĩtarĩ Faũrũ Ngũgĩ niwe twinake arĩ ndagĩtarĩ na twina mũciari ũgwĩtwo Jane Wanjirũ na mwanake ũgwĩtwo Collins Wairegi ni mwanake mũnini we form 1 na arĩ na mũrimũ ũyũ wa cukari tũkũmenya maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũrĩa mũrimũ wa cukari mũndũ angĩhota gũikarania naguo no korwo nawe ũratwĩrorera hihi wĩna kĩũria kana woni kana nĩ ũhutĩtio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ mũrimũ ũyũ wa cukari kĩrĩa ũgwĩka ũkũnyandĩkĩra kĩũria gĩaku kana woni waku kwenda namba yakwa ya Facebook namba yakwa ya SMS ni 22 nayo Facebook page yakwa ni Njoroge wa Gĩthingĩ reke tũnyite ageni yakwa ũgeni twambĩrĩrie na ndagĩtarĩ mwena ũrĩa wa mũthĩ ndagĩtarĩ wĩ mwega ndi mwega mũno mwega alkinya Inooro yes ũkoragwo kũ ndagĩtarĩ ni ngoragwo huku Nairobi na clinic Nairobi Hospital obere ndaruta wĩra Nairobi Kenyatta National Hospital miaka ta 25 ũguo ndi retired na specialist wa mũrimũ wa cukari niguo ngoretwo ngĩthondeka mĩaka mĩingĩ niguo thomeire specialist wa diabetes. Asante sana. Haya naguo gatagati twina Jabani ni wĩtagwo atia kijana Sawa Collins Wairegi Mara shule ya Avant-Garde High School ni form 1. Okay, thank you muno na haha kũrigania na niĩ twina mũciari Sawa Jane Wanjirũ na jikaragwo gũkũ Nairobi na wewe nyina wa Collins na nyina wa Collins Collins akoretwo mũrwaru gũkũ mwaka wa kaida kagana atĩa kana kũmĩrĩa mamĩgire na mũrimũ okay amenyekire kuma 2015 ena 2 years ena 2 years amenyekire ndagĩtarĩ nĩ kĩĩ gĩtũma mwana arege kũmenyeka ena mũrimũ wa cukari ũcoke amenyeke rĩrĩa nenehire kana ndaciarĩtwo naguo kana gũthiaga atĩa mũciaro ndaciarĩtwo naguo mũrimũ wa cukari especially wa ciana ni kwa mĩrimũ type 2 cia cukari kuri type 1 na type 2 ciana nĩ nĩgĩa mũrimũ wa cukari naguo ũkaga thutha maybe no kuma mĩeri 6 kuma gũciarwo mwana mũnini wa cukari kinya mĩaka 19 hau ũguo andũ magĩa cukari hau kaingĩ makona yo type 1 diabetes na yambagĩrĩria kĩũndũ gĩtugeta mwĩrĩ waku kana twĩtaga antibodies iria igathũkia rwĩga rwĩtagwo pancreas na gũthondekaga insulin ĩrĩa ĩthondekaga cukari andũ anini magĩa na icio ciĩtagwo antibodies kaingĩ andũ anini mũrimũ wa cukari ti ũmwe na mũrimũ wa andũ agima wa cukari ũrĩ tofauti na ũrĩa ũkaga nĩguo kuna mũndũ mũgima wa cukari na kũrwo mũtungu na ũgũrwa mwana kĩo nĩ mũceke mwĩrĩ koguo nĩ different to andũ agima nĩ ũkaga na mĩikarĩre mĩtũrĩre mĩrĩre kwaga exercise na maũndũ ma mũthemba ũcio nĩkĩ kĩngĩrehe rĩu mwana to mũnini ũkũgĩa mũrimũ wa cukari ndaciarĩtwo naguo hasa tũtiramenya hasa kĩhumo kĩrĩa gĩtũmaga andũ anini magĩe cukari no twĩciragĩria rĩngĩ mũno okorwo na infection ya some ta virus mũthemba or develop nyamũ za antibodies specifically ithiũkie harĩa cukari insulin ĩthondekagwo na nginya mũndũ akorwo aciarĩtwo wa kũgĩa cukari wa type 1 no wa type 2 kaingĩ nĩ inherit kana mũndũ aciari yake nĩ ragũna kona chance ya kũgĩa koguo hasa exactly kĩhumo kĩa mũrimũ wa cukari wa ciana ndũngĩhota pinpoint wena kina kĩrarehire nĩ ndĩngũka kũrĩ we Jane nĩgetha ũtũtarĩrie wamenyire kĩa Collins na mũrimũ wa cukari kad ihinda tarĩa 2 weeks ihinda tarĩa ikigĩrĩrĩ before tumenyete nĩ cukari nĩ anyua maĩ mũno kũnyota mũno na gũthika ihinda maita maingĩ tondũ ta ũtukũ nĩ okĩraga maita ta 5 koguo niko na kiu okay for 2 days before diagnosed na diabetes augaga ndĩraigua ndĩ mũnyotu mũno no ndirenda maĩ okoria kwenda kĩagũga kwenda soda tukamũgũrĩra soda lita akanyua gatahĩka the following day taguo so ĩgĩtuĩka wa sikũndũ nginya wamwaragĩria atumĩtie kanua ndahotaga kwaria ndandaga kwaria wamwarĩria akwarĩrie na ciĩko so tukĩroka thibitarĩ tondũ thibitarĩ mũthimĩire afnya wiruzĩte weight mũno tondũ at 12 ari na 26 ũritũ
so tugithii thibitari agithimirwo malaria na agithimirwo thakame kana na kuigana makijira wakioneka ci sawa na ndari na malaria makijira ona rucio kinya ataiguite wega umutware Kiambu akarorwo so tugicoka na mucie ona tutiakorirwo twakinya twashuka matatu haria 44 ni kugwaguire so ngimwikia mugongo ngitengera thibitari ira ram hakuhi mathimi cukari thakame ya thimu ikioneka ina cukari wari 35 alafu kwa 35 makedo ya uma kugimana nini mathibitari no athimiro malaria na thakame na deroga murokia thibitari the following day akoro ataiguite wega so magithima mathugumo still makiona wiguru makijira urogwika umutenyeria thibitari iria hakuhi na makendika results irura mona thakame kimore nyuturu mugide ati asha tondu tutire na facilities cia kushukithia cukari magitwira nakijira umutenyeria thibitari iria hakuhi so majeria iza mutware Neema kana Kiambu no makijira Kiambu tutiko kuhakikishira mwana ucio ni gukinya kuringana na cukari ucio wake wiguru so tatengerire Neema mona uri cukari boya results mamutengeririe wodi makijia kumwikira mai na dawa mwikiraga but mageririe ku control kugikinya andu makionaga ni maremo so ngikinya kindu 9 ndo matweria shantu gukurifa Kenyatta matutwarire thaitha tucio tuku Kenyatta na twathire tuoyeto so yo kesi moga ni kesi ya DKA katutari ndagitari DKA ni kesi yake DKA mwana munini akiye murimu wa cukari kumina mwiri wake ndwina dawa twitaga insulin na insulin yegiaga mwiri ndotha kuthira cukari nikyo rio nanywa soda atahikara tondu cukari ucio ima soda wambataga iguru mwiri na nduri kundu rathi tondu insulin wira ni kuingiria cukari thiini wa ciiga cia mwiri ni waga insulin yo completely mwiri waku wabagiria kuthira maguta maria me mwiri kukuhe energy yani ku break down maguta but ya idio cima maguta magifuja ngo indo citwitaga ketones na kegwa DKA mina diabetic ketoacidosis ketones ni acid acid yo kaingi hamwiri muri wako wina thuku acidotic urama arema ngomete saa keze zimeka na pH ya mundu yagiko 7.3 na iguru ukona da video akora upside yo makima divitari pH yake yari below 7 muri wake ni acidotic na mama yudu da yeno ngeda huwa ya wega ile na huwa bora mwana wa cukari yake huyo nikuona yana kitu asili kana mwana wa cukari akebia gutahika kana kuona yathurwo ni nda agiye gutengeria thibitari na hiya murutho na murimu wa ketoacidosis ni murutho ni uraga additionani na murimu wa cukari kaigwe na regena matathite thibitari na murimu no kuona thibitari wa thite yake we na murimu wa asika wa malaria kaigwe thibitari ciugo ndijuge kigore jareja ni uri makwira na malaria kana typhoid ni makwe dawa na rege tone ati thina ucio naguo ritho thina wa ketoacidosis ni gado igena matathomete wega ni mati diagnose correct ukona mundu ali na gura na ndagire goda kwa yene kugurana ni muhariririe woko furorine ndenya wa Jumamothi ino ya mweri 8 ni woko tukoretwo na miaka mingi muno tumeo tu omwaka na gitumi kia woko ino ya biirie tuona andu matiu horo wa murimu wa cukari kumashia kinya andu agima na epujumeno na matarajio mao kwino kaige koragwo kumenyithia andu mamenye wigi wa andu murimu wa cukari wiku na ni uthondekagwo na ni wagiraga na ungiaga guthondekwo ni uthukagia mwiri wathukia ciiga cia mwiri maitho higo maguru ngoro na complications cia cukari ti njega na cingi themo na guthii guthondekwo ni ndagitari mena ugimuiganu wa murimu ucio wa cukari na andu anini thukagiria kumaonia uria mikarire ya kihumo yani mirire exercise igiteiria kwigitira murimu wa cukari no tondu anini ona andu agima mikarire yao uria gicenjia
mirire yao rigicenjia nigetha kwigitira murimu wa cukari murimu wa cukari percentage ya nene igia andu agima na igia andu agima mbiakere marathukuma 40 30 na ikare complication o madi kurita matari na bia na complication iga kon very expensive kuthondeka na ungigitira kuge na murimu wa cukari na mikarire yaku na exercise na mirire yaku na ungikiena baadhi ba ukige murimu wa cukari ukimenya ugathi kwa dagitari no gathikiriria mataro ma dagitari nigetha ikare na cukari mudu weke kirate no hinya bona kaigwa haria kirahinyira reke twarie na Collins wa menya wena murimu wa cukari wa igwire atia kunywa mai muno waigwaga kunyota na he andu ha guturaga maitho ukigwa ruo maitho na ationge guthikeroita maiki no hotire ko manage no hotire no hotire guikarania ni kiwikaga muthenya waku koragwo hana atia kwirora na machine ya glucometer glucometer ikoragwo kuoko kana udima kinyi kabagi ndatigaga ugithie thukuru riu uthimaga thacigana na thacigana rucini break lunch na thie mucie na mucie koguo uthimaga maita mana ugacoka ugeka atia ugatheca na cindano ni uhotaga kumenya githimi kiria wagire gwithesha no muthomithagia maundu maya DMI marathondeka maraharithia wokenoi aciari ni muthomithagia mugota ku manage mwana ni matuthomithagia tondu nginya nituthiaga oni kido ta camp na magatuthomithia uria wothe maundu maria ringi tutoi taru ko ni horo wa mirire mbere-ini ni ariaga ukiria kari aringe yarire mucere ukona ni iganira tornyere mucere mutukanie but ukwero no nginya muhe balance diet no nginya ria mboga nyingi ndani yake igakorwo half of the plate ni mboga quarter ni protein na quarter ni starch so ni matuthomithitie maundu maingi no kire gikorwo ngiuria kwigoro ku manage mwana na okay diet nio ikoragwo igoro ri tondu okay ona dawa ni igoro but nikituge nitori bahati tondu kuma DMI matuoya ni matuheaga dawa magatuhea ko ni glucometer na kinya insulin juga gwikanya mugeta ko glucometer kwe insulin na kwe na strips sivile sita wira tia daktari glucometer ogo wanda tatari ni ya guthima cukari ni kama machine market ni kama machine kwa mari tatagiri tatugirinya no kama machine tiko kero muno kero na wakabinya kione mahewa strips ni DMI kwa tu strips tu todo wakabinya dimaga dai kiroko dai jam kamaita mana muthenya ka box kama gako na 50 ko gatigira asi na week ona mweli na nitagiri to ginya rege na wewe ndio wa wake up throughout your life ko ni expensive then insulin nayo luckily sometimes government hospitals mako na insulin not hid sure they know the wage depending on the vitali na insulin ya mudu munini ni life saving. Let me put it this way, frankly speaking, life saving. It's just like oxygen. Or the oxygen ilikuwa kuka na kile do gera insulin muda nyomwe nyo do vitali kubwo na DMI ya dwanini ya mena diabetes type 1 na nekyo DMI turagia support so do kuredo ngima tauta bataga da sustain yugo enyewe ni natuga na some donors ma tutaidiria kuona insulin banks amtaidiria ndo matare hota no rege maybe florino wagire mwenyewe edrikari kukora ina that wotizwa guteidia ndo othe generally insulin ga kotare atu kudugwothe igani negere ndo ne ashokirie price down ya bomb insulin no ningido ni ashoka abi kwa bata rigashi wakama kale dagiwe magana matano ndo na kala kinya magana manana ka insulin ya very basic na insulin ne bambi kuri shiagoro kuri adwa nini met te mohoba ya insulin pen kare kera ili kuwa ili kuru akoro kayeno karamura karamu ko kana cartridge ya ragi na karamu ko kana cartridge ya insulin dine munini legia githio na kone kamfa githio kuru no akuwe na wewe ni maundu mariko hiyo ngere ndimamenye tari mundu wina mwana muciarito wina mwana ni maundu mariko ngere ndimamenye tari tukirwaga na murimu wa cukari adwa mena
murimu wa cukari aciari ona ciana cienyewe hari maundu twitaga matuku magitagwo target no target ni githimi kiria mundu agigukorwo akimaintain hindi ciothe tondu oria ndoigwitha ukabere murimu wa cukari thina waguo munene ni complication ni cuka thau mundu akigimara na mundu abia cukari miaka ta 10 no expect ni ukinyia miaka 60 ko ndio hindi wakinyia miaka 60 kana 70 kwa na complications ko target ta cukari ukira cukari ndo wako we makiria ya mugwanja na hete sigeta o HbA1c edimo godwa meriza tu ikadima godwa meriza tu na digakire mugwanja digakire mugwanja ko na complications na odushi ngidwa wa diabetes ketoacidosis ni important adi makamenya horwa mwana kwaga shidano wa gwithesha ni very important yageresha at all times na agikaiwa kutahika kana yale oneda cukari ukoro iguru the best ni kumtengeneza vitali na tukamisi kumudesha ona mukimo mushi mudesha na tukaikana mwana ugukula na typhoid na wakana ili alali ile juru agitahikaga most likely ni DK na niyo ni very dangerous ibeke tutone uri adore marasire maroli mena shuri nyingi muno johi mira na kuber ni mundu wa diabetes no ahudire ici na no simudukia daktari johi mira na kuber kitu ya mshidiki kubel kana mkala kayo haha ndio sisi ndio dawa ya kule vijohi tijaga na sukari mira ndio no dawa ya dependency ko ile dependency ni tuba hivi nyinyi mwistegia to dundu mwa wa sukari kitu kile kifata ni discipline ongera discipline you do succeed ni ukulera tena na ito sio the sugar na wali wa discipline kunyo ajo exercise do gena discipline kwa hiyo mudu akuremera do things do gekona discipline personal discipline is very important haya he dalili giwona katika kunyota nikikege na gudikira maita na yake do giwona dalili he mudoria dalili ya muri mwaskali ya kunyota neriko ndio wewe mushari no onaga kuria rwira donieni ya kuthikira maita maingi kaida kanini na kunywa mai muno no kona witi yake ni thiete titoria rari icio nicio ndio iria common twanutire no ndio kama ndoka guthiga kanini hale dalili giciuka mbere andu mataya kumenya na dalili ya kunoga kunogerera ukagwa kunogerera ndu maiginoga muno ukagwa ni kanoga kwa ni kaundu wikiro ka explain na speech ya dwagima hale dalili igitagwo genital thrush infections ya fungus ni very important na maitho kwa kuona sababu mwana kwa maitho gutura ukona wale ili ukona dra focus wewe na TV ni ukona wega mbere ukona focus yako ni asije especially adwagima sapa makero news mali amakona hii tena news wewe ashoka ya kweli ya TV ni ya ni dalili ya sukari na muno ninge guku gwitu Africa adu magega irodo gade shunu muigwa kana mushimari ukarwara kiroda kiratengera na ihinya na ubidili vitalo wa dimoshuka vitalo da utaira ya to kuwa ga udikura ego imi na ihinya muno to infection oya to odale mugile chone hadu mune hona na ihinya no gide shone hadu atira hona habiye ku mahira ya hayo dimoshuka na du mara go maguru mu gishegini yodo akuye iroda cia maguru igaye na ihinya na du batira go na kuna do kiroda kirado ko gwikiro okay nishia na konde kwa specialist ni bed so skuli ndo ndakidora kana uki irodesha izo ndo na uki kaigine ile cia wadi magya me bitari ndo akoma muno na isia sukari ngabya kula kana kwa ugo ni kwa batia ni basically na ihenya haya ngimura kade gore daktari mudora jeria training ana muda ba ko ya kwira we daktari wake tago faurugo tago pita kidodia na ni budo ni mutwari detie wega daisi daire geturo ni baru na kuremwo ni kuhihia ni thina ungikora kwiride sukari kuturwo ni banga na kuturwo ni githuri na kuremwo ni kuhuhia kaije ni thina mukari tondu rege ungikora atu ni baru thitige mwena wa mutho
na no mu kuhuia no yudi mu ngoro na hinya muno re kwandeka tondu ukamu no kuhuia ndicio be koro ri serious na ko no muri mu ashukari ndipo no ati woni githuri na ni handu kwagi gutegera kona daktari na hinya atumia maragia mkanyaria mari arito maragia iyo wajirie temporary diabetes gestational iyo nayo ni shokaga ni diraga iyo ni diraga mutumia ohoka maybe the wale kidogo gestation diabetes when the diabetes yo regea mutumia nada kuma wiki ya 26 kana 24 hawo na shiara mwana egabira no mudu akigana gestation diabetes ne kuonania ena likely hudi yako ya diabetes nzaine otuga wage gestation diabetes umenya da keri no we gestation diabetes umenya washiara wa mwaka miaka 2 miaka 3 miaka 4 miaka 5 miaka 10 na uwe muri wa shukari ko tuga ugikagudowe na gestation diabetes wabiye ushenjia mikarire yaku ona yathira duko ya haleluya ushenjia mikarire yaku akona mirire ushenjia koreka exercise wabiye exercise akorwale mutugu onyiye weight monosho wasiaro imanita na gestation no age muri wa shukari dagiaga no ni akoragwo hatari ni ndo nyine nada tondu mwana ucio kaija kogwe munene na uciaro wake no kurenda thina ito tondu wa kunene wake tondu maciaro kinya ciana cia kilo 5 kaigi no mwana ucio no akwirigie ndaini tukafika wiki ya mwisho kunegemera maroni bandagitari rena magaciarithio mbere ya wiki 38 turugebia gutera nuri abietega na liba spontaneously no aruzi mwana ucio na kugu ni important tari shukari wa mundu wa wina diabetes kana gestation diabetes uko wigitwo wega muno tightly ikugiriria madara mara magem no mwana ucio ko na shukari kiria geka giciarwo shukari wake no nyihe muno kugu kaigi maciara go maroretio niyo ni to ICU ne ba shukari wake dugathi to rugigwa ningi na wata kurusi mwana ucio okaida acio daktari na mwana amenyekete na emunita miaka wodage murimu wa shukari dodira unfortunately murimu wa shukari wadu acio ningi wajugire nete patio ya cells ya shukari hizo daga insulin siko shiruki kiasi ati unless uheo cells issue legi to kwenda marageria wikate mtu ya stem cell transplant uheo ishio shiko kune pancreas sikule iyo no ekore treatment yako ni muri wa shukari na mudrajira atiriri gitagwo magi ngoretwo ngeibada kwa ihinda na gutheca thecwo ni ruo ruingi onginyagia mugongo na kura muno ndagitari ndeithia iyo shiko itakora ina muri wa shukari iyo ndikara inde kwaririe tondu ngucira no ria mundu akoragwo na kiuriaga ona ndagitari akaiga ndagitari cia kundeithia na undu ucio hageje ndagitari ndagwo miri na nindi na shukari na ni ndari na shukari de murito no gicoka githira wa mwero ucio ndagakona wasiwasi na mwere asheji mikarire yake na agiohada egi hadi mura shukari na hinya muno na asheji mikarire yake murimu wa shukari ni muhitanu muno tondu wiragira muraru waku agetheka muno kahora kinyagia gathukirwo undu ndangehota gwitwara ona kuria ningiuria kungehoteka andu othe mathimagwo kaingi na kwahoteka agore ka monitor ga gwithimaga na ngai atigwirera no wende andu magure kanyambo ga gwithimaga actually ni important mundu agure ga family mundu wothe murimu wa shukari akona ka machine kira ringi gikoro ni ati mundu reu ko mtu ile wanyona murimu wa shukari na mami wanyona murimu wa shukari mwako na mutaratara wa ya muri yabagira udi muna mugadi mago maita maigi nigatha tuka maikare naguo mwaka miaka iri wina guo te kumenya ndo ndogi mani maikara na miaka 5 mena gubate kumenya na wewe wakumenya ni gukirie mwiri ungemenya family history na murimu wa shukari mukabia udi mon na ihenya wega mwidi magago na kile ko mundu angemenya victim dakagenda kana murimu wa shukari magia na cia no lembe kwenda provided ma denevera madaktari mao na kontrol ya shukari yako yenyewe gwenda tikwa ndugu na family yako ndugu na family yako ni maundu mariko muthomete ungenda kugana na atumia ari angi na hindi ngimutumia ngiraigua orito ni ndu wa mwana wake kugia murimu wa shukari ungimumiriria atia ingimumiriria ndimwira ati murimu wa shukari ti murimu no ni condition so the most important thing ni etikire nigetha hote kurora mwana wake akamuheaga diet ura kwagirire na in case one mwana ucio na any
ena gathino gothe ka mwiri amutware thibitari to taru Collins hehide arari na thina wa githuri akagia homa riu ikamunyita githuri that time Cukari wakinyite ginya 30 so nitwathire ni todo no mo 7 4 to 10 twere twati ni 4 to 10 so egithie beyond 10 we iguru muno ina no mo ni kindagitari no mo Cukari de between 4 and 7 10 yala wago egi modu ari no ukinye 10 no modu tai murimu wa Cukari taru we godo murimu wa Cukari ono giria duge kinya 7 yo ugebe ukinya 7 urite utari murimu wa Cukari ni Cukari wa kunura bijire tari jaga 10 no control ro hau do na murimu wa Cukari 15.7 arogaja ugoraje kuruga 7 ire no control ro no digo dagitari no control kana kire hau rware ni godo gadi hau no ogedwo wabyo ukira 7 ni godo wakira 7 tari uduwe ni kana were no usejeri system yaku akoro tidabika yitike wika rero bya gym wabiye gudie gym wika exercise no nyihemerere yaku no ushokie ore tu ni ati study de shikiro jona ni dia do masejege lifestyle maga ka exercise no masejege diet ndio type 2 dari horwayo ni mashoka ya Cukari wa back to normal naomba ikaremi ya kama jimuno tamahonete Cukari so lifestyle is very important murimu wa Cukari wa ado agima teni ni important nigi mwana to elukuru do give muno nigi do at some ages no akija miaka 14 and above tuga ageri as much as possible au maintain normal ndo wako igitira maundu manako haya igwe oya rigate dagitari daire kana kaina 3.5 kg kirigitatu na nuthu na gage pass thutha wa thikũ 11 na giroti karari na Cukari ni thiete kundu na ni thiete dagitari nyingi gerwa atiriri ati ni na Cukari na ninaambiwa sina what made my child apate divishi ya Cukari na gora jugi na atiriri mwana sorry let me just correct myself murimuge wa kuyasha na shia na nini infants masha tawikimu in up to week 6 a type of diabetes ikobo ya different type of diabetes leo madagitari maigiona makonsora ngima timame igwa todo no gidore kana insulin ni yuwa insulin no miaka 5 mbiziru ya dirire ni kwa gududu ege odo da ye hodagira adu agima chene ni honaga so basi ako nyeri go mona na Cukari probably I know murimu wa Cukari to enter neonatal diabetes and very different kule type 1 and type 2 na unless mone adira na Cukari complete no ako gudu na vitari kana komnya ule kuno reka mono na insulin ndio tutawira ndio mna mama itimani muno ni goda kama ni wena haya ma ni goda ne ko mushokaria gathani ndo agutikira gukana makire ginya kurehe murugo na tukakimohera mahida mego agithiaga na mbere tondu o ni ndo angehota gutura muturire wake ende gutura muturire wake wa kawaida dagitari asanteni sana ndo agutikira kwa kijana wagithie gicoke thukuru githome na ukihituka ginya githoma wajira thukuru yanyu ita kwatia Avantgarde Degio muno asanteni sana Degio ni dagitari Paul Ngoge Collins Wairegi na Jane Wajuru ni tumana umunya umuthe kamau mari ageni aito munya wa muthe tukererio horocio wa murimu wa Cukari bikana na kabuni no ya Royal Media ni nyitanagira ino kabuni no nyene Inooro ni rugamagirira na kibesha na guteithiriria uhoro wa muthenya uyu wa mweri 8 uyu wa diabetic day diabetic walk ile gakoro mweri 8 na makariria haria carnival na ni Jumamothi na ni marathi magitaragiria ndu gakora thina mbere na rikana maenda kuthondeka ciringi milioni 10 kana kungania ciringi milioni 17 nigetha mateithiririe ciana iria cigikorwo na thina uyu wa diabetes hau niho tugutirihira tafari itu ya muthenya wa umuthi ya Inooro rucine ni gitagwo njorogo wagirithi kama uthe ko ndo ndutiriha naguo kuongerera undu ngene mahitia no kura mwiroreri thie na mbere na kwirorera Inooro TV. Asante sana. Asante. Thank you very much. Karibuni sana.